Kaunti ya Nakuru nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciarĩ ngumo ũrĩmi-inĩ wa mahua ma mbeniko mĩaka-inĩ ya nahau kabere. Ona gũtuĩka rĩu arĩmi nĩ matiganĩirie ũrĩmi ũyũ thutha wa gũthũka gwa thoko ya mbeniko. No gavana wa Nakuru oigĩte arĩmi nĩ makũheo mbegũ mbere ya mbura ĩringĩte muoroto-inĩ wa kuriukia ũrĩmi ũyũ kũrĩa mabatiĩ kwamba kwĩyandĩkithia. Lapses that have been there in the past, and we want to ensure that we don't repeat them. So as a result of that, we called a stakeholders meeting today, where we have all the processors, we have the farmers, we have regulators, and all the stakeholders in the sector, so that we can be able to map out areas where there are issues that need to be addressed by ourselves as a county, or maybe also escalated to the national government. We can be able to do that. Oho, Governor oigĩte atĩ mahua maya mabatiĩ gũthĩĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya mendetio nja ya bũrũri nĩguo kũguna arĩmi. We will be able to have a coordination team that can meet maybe every other 2-3 weeks, so that by the time we get to planting season, all the questions will have been answered, and more importantly, that we'll be able to restore confidence to the farmers. Gũkĩrĩ ũguo, anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ nĩ morĩtio manyitane na magĩe na mĩario kaingĩ nĩguo kũgweta mathĩna marĩa maramagũmĩra na nĩguo makahota gwetha kĩhonia. All the issues or gaps that have been there in the past are being dealt with by the experts, from the planting materials, the quality, the quantities available, provision of extension services for farmers to get the proper technical advice, and so on and so forth. Ciikaro nĩ ikoretwo igĩtabanio magĩrĩ-inĩ ma kuriukia ũrĩmi ũyũ, ona gũtuĩka gũtirĩ maciaro monekaga, no Gavana eranĩire atĩ rita rĩrĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũgũcokereria. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Kamau wa Muciri.